Aici megwithaite na matharaita ni mahithukiire gicigo gia Kahuho na kuhungura micii itano utuku wa gukia umuthi na matiga makuwa kiria megukenagio nikio. Wakumakania ni ati ekuirwo aya matikuingiraga mucii utari na ngari nja. Micii ya mbere iria maraingirire marerikana gukua indo iria huthu na oho mbeca mbere ya kuingira kuu kungi. Atogithio bu na nitugeririe ku manage kuhurira thigari, of which they didn't respond positively as we expected. Ginya manage kuingira ona magikaingira no andu no mukegeragia gwitia security kuma gwi borithi iria cie hakuhi na tutino no teithio cio. Riu manage kuingira na magikua valuables iria magikuire na makua finances iria magikuire. Kuringana na Aikari aya, ekwirwo acio marambiriirie kunyamaria itura ria Kahuho thaa 3 cia utuku na kwa muthia maingirire thaa 9 gugikia, kuria maragianire na mwene o nginyagia maramukiria hinya na maramurathukiria rirathi no arahota kumithema. Mukuona irima riri ni riria ndirageria kwigita na thagiri ino ngumigirite nigetha ndimaikirie hote kwigita andu amatige gutonya. Marakara ma Aikari aya ni ati ona thutha wa gwita obithaa a borithi mamateithiririe matina metika na ihenya. This time we are facing challenges. I see maroka mategwitigira by foot. Totire na enough security, because if at all we had, these thieves can't have the guts to do that. If only we had police vehicles patrolling the area, tutigikoro twina thina uyu wothe. Na toguo wika makihuraga patrol, thigari citu ni ciagereirwo wona gwetanwo, they should respond. Otherwise they give us the guns, we take chances by ourselves. Ni hakinyite ihinda tutuike ithue ni ithue turiragagira. Maugite gicigo giki ni gikoretwo kigumirwo ni uhaguku wa ugitiri na riu ni marenda uteithio wa naihenya. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Windrose Wangui.